Thutha wa onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kũhe thirikari ya Kajiado thikũ 7 ĩkorwo ĩtuithanĩtie na kũnina mathĩna marĩa marĩ thoko-inĩ ĩno, ũmwe waguo arĩ wa wagi wa thitima, rĩu marorete kwaũrwo mũrigo ũyũ kaimana. Kishia kwamba hiyo generator itafanya ndiposa mambo ambayo yalikuwa yamesema soko kufungwa, kwa sasa hiyo mambo tulitupilia mbali. Najua mambo inaenda vizuri. Nakumbuka mlitupea siku 7, lakini siku 7 hazitafika. Mkiona PS hapa, sinamaanisha tumeanza kuneutralize hiyo maneno na mwisho ya hiyo yote itakuwa sawa. O nĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Ephantus Kĩmũthũ gwĩtĩka mbu yao na kũgerera kũrĩ honge iria ibatiĩ ta ministry ya waki wa manyũmba macerete thoko-inĩ ĩno nĩguo kũgĩa na ũtaũku wa kĩhonia gĩa gũtũũra arĩ kĩo kĩa ũtambia wa solar thoko-inĩ ĩno. Nĩ gũkĩte thutha wa kũigua kĩrĩro kĩa andũ arĩa makoragwo makĩenderia thoko ĩno makoretwo makiuga nĩ matinirio thitima na makauga matihotete gũkorwo makĩruta biacara yao wega yakinya ũtukũ. Amwe makanjĩra kinya matua kwendia indo maroka makora ona maranengerwo mbeca fake. Rĩu ndaiga njũke tuone nĩ atĩa tũngĩteithania nao, na itanoka nĩ hũrĩire PS colleague wakwa bwana Charles Hinga ndamwĩra no nyende tũke na engineer zake nĩguo mote gũka gwĩka assessment, na nĩo tũkire nao haha nĩo tuma nao haha alia nĩ moka gwĩka assessment nĩguo mone possibility ya gwĩkĩra solar nĩguo tũhote gũ save cost na tũrĩkie mathĩna maya ma gũkoragwo atĩ nĩ tũratinirio thitima tondũ wa ũkorwo tũtarĩhĩte bill. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaura hamwe na onjoria gũkũ. Sisi tunajua venye umefika hapa. Hii shida yetu ya stima, kila Disemba ikielekea stima zinapotea. Tunasukuma mpaka January tunarudishwa stima February. Kuanzia leo kwenda mbele mimi najua tutaanza kutatua hii shida. Thoko ya Ngong'u ĩkoretwo ĩrĩ na thĩna wa kũrengwo gwa thitima mahinda kwa mahinda. Ndeto ĩrĩa kũringana na onjoria gũkũ maugĩte ĩhotomagia mũrutĩre wao wa wĩra na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ.